Tangazo. Ndugu jamaa na marafiki wapendwa harusi uwanja Boni, tunaomba mwingie kanisani namba 1 ili muweze kuona na kuja kuomba. Nilikuwa nishamwambia tuongea na Patson. Gaini mwega na hili ciothe, asanteni sana. Nĩngwenda na gĩtĩo gĩkĩ njũrie praise team ya kanitha witũ wa Junda tũine rwĩmbo rũmwe tũrũgame na igũrũ, tũkũina rwĩmbo rũmwe tũhoreire nĩgetha tũhoe tũkorwo twarĩkia maũndũ maigana ũna haha, tuone mwĩrĩ tũguthũke kũrĩa matu tũkahurũkie maitũ witũ. Ũguo na gĩtĩo kĩnene praise team ũhoreru ibungo igĩrĩ nĩgetha tũkorwo twarĩkia kũbanga maũndũ macio mangĩ na wandũ wa kamera. Yukana megũikara mwena ũmwe ĩtiguoi na Ngai witũ nĩekũmũrathima mũno praise team. Asante. Pastor Dorcas. Yes. Sisi wana wako. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia. Angalia Bwana. Sisi wana wako tuko mbele zako Bwana, angalia. Angalia Bwana. Sisi wateule wako tuko mbele zako, angalia. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Sisi wana watu tuko mbele zako, angalia. Angalia Bwana. Sisi wateule wako tuko mbele zako, angalia. Angalia Bwana. Tumekuja mbele zako Mungu wetu, angalia.
Teo ikinene Reverend Kimunyi ngora guka ukea nigetha utuhoere na Ngai gukurathima. Ngora turugamite ro uguo warie kiugo iguru ria apostle tutanahoerwo mbere mwathani amwe hinya. Ngora ina miothio waku warie kiugo kimwe tu. Njui muthuri uyu ni akoretwo agereire mahinda maritu. Ndimwira wa mahinda macio maundu maingi maria agereire ngoretwo ndiho. No nĩ gwĩtĩkia Ngai atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa mũtũrĩre wake. Maũndũ make nĩ megũcenjia kuma ũmũthĩ. Nĩ njĩtĩkĩtie mũno atĩ nĩ kũrĩ hinya ũkoragwo ho rĩrĩa mũndũ egwĩtĩria mũndũ ũcio ũngĩ hinya. Na maũndũ macio mothe mũrahoya mangĩringana na tha, Mwathani nĩ akũiguĩra mũrũithe witũ tha na amũhe kĩambĩrĩria kĩerũ tondũ nĩ mwega. Amen. Nĩ tũgũcokeria ngatho Mwathani na nĩ twagũtĩa mũno kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. We wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tũgũkwĩnyihĩria nĩ tondũ wa ũrĩa tũkwendete, ona no tũĩ meciria marĩa twĩciragia nĩ meciria mega. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe we ũrĩ mwega na meciria maku marĩa ũratwĩciria nĩ meciria mega. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũgomithania kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa thabarĩ ĩno ya mũico ya mũciari ũyũ. Tũkwenda gũgũthaitha nĩgetha ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ Ngai mĩbango-inĩ yothe kuma ithaa rĩrĩ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria. Na nĩ tũgũgũthaitha Mwathani mwega wĩtĩkĩre kũhe apostle na famĩlĩ yao hinya. Nĩ tũĩ ti hahũthũ, no Mwathani ũrĩ mwega na no ũkũmeka wega. Kĩrĩa tũgũgũthaitha Mwathani mwega nĩ ũtũme ruo rũrũ rũtuĩke wa mũthia, ũtũme maithori maya matuĩke ma mũthia. Hingũra chapter njerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Wewe rwagĩrĩire ikanĩro Mwathani mwerũhĩrie, tũma Mwathani ndakanarĩre rĩngĩ. We ũgarũraga maithori magatuĩka gĩkeno, mũgarũrĩre Mwathani no mwĩke maũndũ mega ma ũtui. Tũgũgũthaitha ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma mahinda maya, thabarĩ itũ yothe na nginya tũrĩrĩkie igongona rĩrĩ. Twakaba thabarĩ ciothe na thakame ya mũrũguo, tũthiĩ na tũcoke twĩna thayũ. Maroho mothe marĩa merĩhagĩria nĩ twakũmakũma, nĩ twamakirie nĩ tondũ wa thakame ya mũrũguo. Twetiganĩire moko-inĩ maku Ngai mwega, ũtũtongorie nĩ tondũ we ũtongoragia na ũgakinyia. Kuma ithaa rĩrĩ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria Mwathani mwega, twakaba anga yothe na hinya wa thakame ya mũrũguo. Twagũtĩa twakũgoca nĩ tondũ we wĩ mwega na nĩ we Ngai waku na wa mũrũguo Jesu twahoya ona twĩtĩkia. Amen.
Gutura ndĩ Ngai wanyu na inyuĩ mũtũũre mũrĩakwa nĩngamũthithia maithori mũtigacoka kũrĩra ndonire Jerusalemu ĩrĩa njerũ ĩikũrũka ta mũhiki agereire mũthuriwe arĩ na ũgeni mũnene Gutura ndĩ Ngai wanyu na inyuĩ mũtũũre mũrĩakwa nĩngamũthithia maithori mũtigacoka kũrĩra ndonire Jerusalemu ĩrĩa njerũ ĩikũrũka ta mũhiki agereire mũthuriwe arĩ na ũgeni mũnene. Asante. Mũthenya nĩ mũthenya wa magegania. Ona tũretĩkia na wĩtĩkio ũmwe atĩ kĩambĩrĩria kĩa mũtũrĩre mwerũ wa Apostle nĩ ũmũthĩ. Na nĩ ngwĩtĩkia mũno na nĩ ngwendaga kwaria ciugo icio rũciinĩ rũrũ ngwĩre. Rĩmwe twĩ kũrĩa India nĩ twarĩrire mũno ũtukũ ũmwe nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ nderaga Mwathani nĩ ũkareka mũthenya ta ũyũ ũkinyanĩre nĩgetha ona muoyo wa mũtumia ũyũ wĩ haha ũhurũke. Ũmũthĩ twathiĩ gwethera maitũ kĩhurũko na nĩ tũĩ kuma ũmũthĩ rĩu gĩa kũhurũka. Na tondũ nake Ngai witũ nĩ arĩa me muoyo nĩ tũgwĩtĩkia atĩ nĩ akũhe Apostle kĩambĩrĩria kĩerũ. Na tondũ naguo ũthamaki ũciaragwo ngoro ciyũire ruo, tũtikũmaka nĩ ũndũ wa ruo, tondũ angĩkorwo ruo rũrũ rũgũciara ũthamaki ĩtĩkĩrai tũrũigue. Ngwenda kũmũthaitha mwĩtĩkĩre tũgayane ruo rũrũ. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa twĩtĩkagĩria mũndũ wothe arĩre, tondũ nĩ ũthamaki ũraciarwo. Na ũthamaki ũciaragwo ngoro ciyũire kĩ? Ona kwenda kũmwĩra o kiugo gĩkĩ kĩmwe. Hĩndĩ ĩrĩa ruo rwagayanwo nĩ rũnyihaga. Ũmũthĩ tũkire kũgayana ruo rwa Apostle, tondũ na kĩeha rĩrĩa kĩgayanĩtwo nĩ kũnyiha kĩnyihaga. Nakĩo gĩkeno rĩrĩa kĩgayanĩtwo nĩ kuongerereka kĩongererekaga. Ũmũthĩ tuoka kũgayana kĩeha gĩaku nĩ twĩna wĩtĩkia atĩ nĩ gĩkũnyiha. Tũtigũkorwo na maũndũ maingĩ haha, tondũ twauma haha twathiĩ kũrĩa matu. Na twabanga ũrĩa tũkuona mwĩrĩ haha. Hegate haha aikare thĩ. Twabanga ũrĩa tũkuona mwĩrĩ haha, tũkuma ũguo mũndũ agathiĩ ngari-inĩ ĩrĩa auma athiĩ nayo. Na no nyende kũmenya kana hena mũndũ ũtarĩ na ngari hihi, nĩgetha hangĩkorwo hena mũndũ ũngĩ nake wĩna ngari ateithio ũcio ũtarĩ ũmũthĩ, nĩgetha tũtigĩrĩre ithuothe nĩ twakinya matu. Harĩa tũrathiĩ kũhurũkia maitũ nĩ habange wega. Nĩ twĩtĩkĩtie atĩ nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩega. Archbishop Frederick Wang'ombe onake na atungatĩri aitũ. Nĩ njũĩ ona Archbishop aikũrũkĩte oro ũguo tũthiĩ tũhurũkie maitũ. Tũtigũkorwo na maũndũ maingĩ haha. Maũndũ macio mangĩ mothe nĩ tũgũthiĩ kũmarĩria kũrĩa kĩanda. Ĩtiguo-ĩ, koguo mũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo njuge twauma haha harĩa tũrĩrũgama hanini na no ndagĩka ithano nĩgetha tũkorwo tuoete msafara twĩ hamwe, tondũ in fact kuma Thika nginya matu nĩ less than 40 minutes kuma harĩa Thika, tondũ tũrĩkũrũka na bara ya Garissa Road. Na tondũ na harĩa tũraingĩra ti hanene, koguo ngwĩciragia tũngĩikũrũka twĩ ũndũ ũmwe noguo wega, kana itiguo, nĩgetha tũtigathiĩ gũkũgĩe na andũ mekũra njĩra, na tondũ nĩ itũra tũtarĩ twarĩthiĩ aingĩ aitũ tũtathiĩte maita maingĩ. Koguo ngwendaga twakinya harĩa Gatitũ tũgwetanĩrĩra o ndagĩka ithatũ tu, tuona majority nĩ makinya tũikũrũke. Ũguo nĩ wega.
koguo na gĩtĩo gĩkĩ ndĩreciria tũtigũkorwo na ũndũ ũngĩ no kũhoera thabarĩ na ũrĩa ũgũtũteithia na wĩra ũcio nĩ ndungata ya Ngai Reverend Kamori. Ngai tũhoe. Nĩtũkwenda gũgũtĩĩa Mwathani twendaga waku na ũtugi waku we wĩ Ngai na ndwana mũndũ. Twagũthaitha Mwathani ũngĩtĩkĩra ũkĩgĩa hamwe na ithuĩ no tũhe araika aku na nĩgetha matũikarie. Na rĩu Mwathani kumagia kĩambĩrĩria gĩkĩ twambĩrĩria twakũhe ũtwetha cia rũgendo. Tũngĩthiĩ na tũkinye no tũkũgatha rĩĩtwa rĩaku. Rĩu ningĩ igongona rĩa mũthenya wa mũthĩ twarĩana na moko-inĩ maku na ndungata yaku Archbishop witũ akĩrĩruta Mwathani wĩtĩkĩre kũmũhũthĩra. Rĩu ningĩ rĩongerere bamĩrĩ ĩno hinya no mahe mũtũrĩre ũngĩ mwega. Rĩu Mwathani twahoya ũtũhe thabarĩ na rĩrĩa tũrĩrĩkĩre no tũririkane tũkuonete na rĩu ikarania hamwe na ithuĩ na nĩ ũndũ wa Jesũ tũhona twĩtĩkia. Amen. Ndĩreciria rĩu rĩrĩa kinya ihinda ritũ rĩa kuona mwĩrĩ na nĩngwenda kũheana ũkiugo kĩmwe tu. Mwĩrĩ nĩ ũgũka haha reke ũreho. Mwĩrĩ ũrĩa tũramba kuona thaa ici kang'ethe ndagĩka o ĩmwe. Nĩngwenda ndĩmwĩre mũtumia ũyũ nĩmũĩ ahurũkĩtio 2021 na tũkwenda gũcokeria ona thibitarĩ ũyũ witũ wa KU Referral ngatho tondũ matũthondekeire mwĩrĩ wa maitũ mũno nĩ ndawona. Koguo ũrĩa ũkuona we ũiganĩre oro ũguo na wandũ wa mbica andũ a kamera ũmũthĩ nĩ kũmũthaitha tũtikonanie mwĩrĩ ĩtiguoi rekei kũhona kwa apostle kũhone biũ handũ ha rũciũ agathiĩ kwĩrorera mtandao agakoraga mwĩrĩ wa mamu wao wĩ kũu ĩtiguoi na no kũmwĩhoya. Koguo na gĩtĩo kĩnene tondũ ũrĩa gũikaire na tharo ũmũthĩ reke twĩke ũguo na Ngai nĩekũmũrathima. Koguo tũtũrehe mwĩrĩ wa maitũ. Koguo no kũhingũra tũkũhingũra gacĩra harĩa reke mambe mesetia ya video no ũmehere koguo tũkwambĩrĩria tũkũrigia na family koguo tũkũrigia na mũndũ ũgwĩtwo Apostle na sister ciake na andũ arĩa a family magũkorwo mokĩte Helen. Koguo andũ aigana mũno megũtigwo hau tũkũhingũra haha rĩu maraumĩra ũyũ. Koguo tũkwambĩrĩria oro harĩa mũhonokia wa kĩrĩndĩ nakuo kũu igũrũ tigakorwo riũa tondũ Jesũ nĩwe watuĩka ũtheri. Matu-inĩ twathano nĩ araika makĩgocaga rĩĩtwa rĩa Mwathani nao makiugaga gũthera we mũtheru wĩ mwega mũhonokia wa kĩrĩndĩ. Tondũ Johana nĩonirio kĩrĩndĩ kiumĩte ituri-inĩ ciothe cia thĩ. Matu-inĩ twathano nĩ araika makĩgocaga rĩĩtwa rĩa Mwathani nao makiugaga gũthera we mũtheru wĩ mwega mũhonokia wa kĩrĩndĩ. Tũkaina na cigamba na cerubi na tũgekĩrwo thũmbĩ mĩtwe itũ. Matu-inĩ twathano nĩ araika makĩgocaga rĩĩtwa rĩa Mwathani nao makiugaga gũthera we mũtheru wĩ mwega mũhonokia wa kĩrĩndĩ. Nao mena nguo njerũ na makĩndũ makĩra ũtorania wa Mwathani. Matu-inĩ twathano nĩ araika makĩgocaga rĩĩtwa rĩa Mwathani nao makiugaga gũthera we mũtheru wĩ mwega mũhonokia wa kĩrĩndĩ. Tũkaina na cigamba na cerubi na tũgekĩrwo thũmbĩ mĩtwe itũ.
matu-inĩ tũgathanwo nĩ araika makĩgocaga rĩtwa rĩa Mwathani nao makiugaga gũthera wĩ mũtheru wĩ mwega mũhonokia wa kĩrĩndĩ nao mena nguo njerũ na makĩndũ ni makĩra ũtorania wa Mwathani matu-inĩ tũgathanwo nĩ araika makĩgocaga rĩtwa rĩa Mwathani nao makiugaga gũthera wĩ mũtheru wĩ mwega mũhonokia wa kĩrĩndĩ nakuo kũu igũrũ gũtigakorwo riũa tondũ Jesũ nĩwe ũgatuĩka ũtheri matu-inĩ tũgathanwo nĩ araika makĩgocaga rĩtwa rĩa Mwathani nao makiugaga gũthera wĩ mũtheru nĩ mwega mũhonokia wa kĩrĩndĩ ĩni tondũ Johana nĩonirio kĩrĩndĩ kiumĩte ituri-inĩ ciothe cia thĩ matu-inĩ tũgathanwo nĩ araika makĩgocaga rĩtwa rĩa Mwathani nao makiugaga gũthera wĩ mũtheru wĩ mwega mũhonokia wa kĩrĩndĩ nao mena nguo njerũ na makĩndũ ni makĩra ũtorania wa Mwathani matu-inĩ tũgathanwo nĩ araika makĩgocaga rĩtwa rĩa Mwathani nao makiugaga gũthera wĩ mũtheru wĩ mwega mũhonokia wa kĩrĩndĩ ni tondũ Johana nĩonirio kĩrĩndĩ kiumĩte ituri-inĩ ciothe cia thĩ matu-inĩ tũgathanwo nĩ araika makĩgocaga rĩtwa rĩa Mwathani nao makiugaga gũthera wĩ mũtheru wĩ mwega mũhonokia wa kĩrĩndĩ nakuo kũu igũrũ makĩgocaga rĩtwa rĩa Mwathani nao makiugaga gũthera wĩ mũtheru wĩ mwega mũhonokia wa kĩrĩndĩ ithuĩ tũkaina na ciĩgamba na serufi na tũgekĩrwo thũmbĩ mĩtwe itũ matu-inĩ tũgathanwo nĩ araika makĩgocaga rĩtwa rĩa Mwathani nao makiugaga gũthera wĩ mũtheru wĩ mwega mũhonokia wa kĩrĩndĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda
Wacha mama aende. Tumeteseka sana shwari. Tumeteseka kwa kufika hapa. Wacha anakwambia baba. Wacha tuende. Endelee. Mchungaji.